Kuongererwo gwa thoko ici inya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩkeno kũrĩ arĩmi arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ gwa kwenderia magetha mao makĩria mũno rĩrĩa kwaura. Thoko ici inya iria ciakĩtwo nĩ Gĩthure, Gathoge, Karumandĩ na Makutano na cigũkorwo igĩkinyithia thoko 15 iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Mumbi wa Igũrũ. Kũringana na Joyce Duati ũrĩa no muonjoria thoko-inĩ ya Gĩthure, nĩ metereire makĩria kũrĩkĩra gwa thoko ici kuona makoretwo magĩtara hathara nene ya gũthũkanga kwa magetha mao amu ona matwara thoko-inĩ matirĩ na gwa kũiga. Muno ni kuretera thoko aba tondu andu makwa matigucoka kuthiaga kibugu, tugucokaga kuretaga indo citu tukavota kwigurira na tukurie itura riri ritu ria Kithure. Ii na ni turakena tondu tatu twi arimi tukavotaga kureta indo citu guku turimite matunda twina mboga. Na ũhoro ũrĩa mũnene tũroria nĩ ũndũ wa thoko ĩno nĩ atĩ kuma tani ndaciarirwe gũkũ tũtirĩ tuona thoko, andũ maitũ matwaraga indo ciao Embu na Kĩbũgũ. Rĩu ũteithio ũrĩa tũrona mũnene tani tondũ ndĩ mũrĩmi na toni andũ makwa nĩ arĩmi, nĩ ndĩrona andũ makwa nĩ megũtetheka mũno indo ciao tondũ nĩ andũ ma horticulture. Tũrendagithia gũkũ barabara-inĩ, tũtirarĩ na thoko ĩbinda ĩnene, nĩ tũrarigagwo nĩ tũrutie kũ tondũ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu nĩ tũrakoretwo tũkĩthiĩ mathoko ma kũnene kũnene, arabu mathoko aya ma yani kũndũ kũu Eastern ĩ kũrarĩ gwake mathoko no Kĩthure gũtirarĩ thoko, no rĩu tũrire tũkenete tondũ nĩ kũrĩme arabu nĩ tũrona nĩ kũrathiĩ wega na nĩ tũgwakĩrwo thoko na kwĩna improvement nene. Coba Mũriũki nĩ mũrĩmi wa nyanya na arauga kuma mĩaka ya tene mwena wa Makutano gũtirĩ kwagĩa thoko njega ĩrĩa arĩmi mangĩhũthĩra kwenderia nyanya ciao, na rĩu marendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara megitĩte na maratathi, ĩndĩ maracoka kwamũrithio nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara yake no gũthiĩ marũa. Harĩa nyanya citũ irenderio currently tũracienderia bara na nĩ tũrĩingatwo nĩ mũcaina nĩ ũndũ wa barabara. Njuge wa mbere nĩ gũcenjia economy ya bũrũri ũyũ witũ tondũ rĩa kaũntĩ ĩno itũ tondũ nyanya ciothe iriũkaga haha. Koguo ona arĩa mendagĩria VA barabara marĩũkaga handũ harĩkũ? Na njuge nona nĩ ĩgũkorwo ngunĩkĩre thondeke wega. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Jacqueline Njogu augĩte atĩ kuongererwo gwa thoko ici nĩ gũkũhũra arĩmi njeki nĩguo nao mongerere magetha mao. Thoko ici gũkorwo igĩtethereria arĩmi a Kirinyaga gũkorwo na kũndũ mangĩenderia indo ciao, mũno mũno tũra focus nyanya na avocados, no nĩ marketing accommodate other value chains na nĩ igũkorwo igĩtethereria arĩmi kũreta indo vamwe marĩa marendia locally na marĩa marendia export, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya quantities iria menacio tũgatethereria kwendia indo ciao. Waki wa thoko ici ũkĩte o rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia arĩmi a nyanya na makorobia kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kũmahe mbegũ rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.